Ndũme no. Banya. Kũndũ gũkũ nĩkũ? Gũkũ twĩ Karau. Ĩni. Wona atĩa? Matiroka gũthurana youth. Nĩ marega. Yes. Gũkũ ti mbere. Gũkũ ti mbere. Nĩ matuĩte matua. Nĩguo. Matikwendia siasa o tũmaciriki. Nĩguo. So mũthenya wa rũciũ. Andũ nĩ makomera ingĩ mũno Karau. Nĩguo. Nomination cia DCP. Free and fair nomination. Free and fair nominations. Tucokerie andũ aitũ ngatho tondũ nĩ marega kwendia rũrĩrĩ. Polling centers ciothe gũkũ CMT na nĩ ngatho andũ all Karau. Ngai amũrathime nyũmba. Kũndũ gũkũ kwanyu gũtikanahũtwo tondũ nĩ mwarega gũtwendia. Marega kwendia rũrĩrĩ. Tucoke twarĩrie andũ aitũ tũmere atĩrĩrĩ. Candidate ũrĩa mũgatũhe rũciũ rĩ, ũcio nĩwe candidate witũ ta kĩama kĩa DCP na rũrĩrĩ rwa Mount Kenya. Inyuĩ mwacagũra ũrĩa mũgamũtũnengera. Na candidate ũcio mũgatũnengera andũ aitũ. Rekeri tũmwĩre ũcio no ũgakorwo na mwaki wa kĩrĩa wa kũingata Kasongo. Koguo turenda mũndũ ũkũhota kwaria gĩthurano gĩathira nayo certificate ya cinda. Athiĩ TV ciothe aingĩre kũndũ guothe tondũ ũcio no ũgatindĩka mwaki ũyũ wa Karau. Na njĩra turenda mũndũ ũkwambia mwaki thaa ici. Mwaki ũrĩa ũgũkinya nginya 2027. Nĩguo. Ũtambe ta wa nyeki. Nĩguo. Nigetha one term. Yes. Ikinyanire. Ũitwo mũthaitha andũ all Karau rũciũ mũgĩthiĩ tuheni candidate ũkũhota gũkua mwaki ũyũ tondũ mwaki ũyũ nĩ wa nyũmba. To wanyu tu na nĩ thayũ.